Ngemi nĩ ithano cia kahii na ithatu cia tuiritu. Gikeno, gikirema, kuhithika uthio-ini wa Margaret Wairimu na muthuriwe Simon Kinyanjui. Thutha wa gutanahirwo na ciana ithano, kahii kamwe na tuiritu tuna. No ona ari na gikeno, Kinyanjui no aracemwo nĩ ihoru kuona riu ari na ciana ithathatu na ariwe uroretwo iguru. Wira wake wa utereba ndungigomania mabataro ma ureri maria mari mbere yake. Ana murigo munene muno na uguo muranyona ri niri na mwire munene kuguo na ciana icio no nyambire nganyita kamwe muno na kangi muno na mamu wao kanyita kau kangi kamwe riu tungi twiriri no ni turenda mundu wa gutunyitaga kio turetagira ciana ithatu riu all of a sudden ciana cigituika scan ya muico ciana cigituika ni 5. Kuringana na murugamiriri munene thibitari-ini nene ya Nakuru kuria Wairimu arahereirwo ciana, marigitari no meguthie na mbere kurora ugima wa mwiri wa ciana ici kuona itirakinyitie ihinda. It is well documented that with multiple pregnancies there is a high risk and the chances of children surviving etc because of the low birth weight is of course not rated as high as a normal pregnancy. Yeah, the biggest challenge is that because of the weight of the babies, they tend to be delivered before the due date. Atongoria matiganite ari hamwe na MCA wa guthukio Lea Serem ni mahinyiriirie andu a wendi mwega guteithiriria family no, akiuga murigo uria mari naguo ti muhuthu. Anatakiwa kukaribiwa, kufanyiwa counseling ili asija akakuwa na mawazo nyingi. Akiwa na mawazo nyingi, hakika hata maziwa ya watoto haitatosha. Gikeno no tagike ituraiini ria Gachika Gatundu ya muhuro, ngemi na ndohio ikiigwika mucii kwa James Mwangi na mutumia wake Grace Wairimu aria atanahiirwo na ciana ithatu cia tuiritu. Na ni ndirakenera Ngai tondu ni kirathimo kinene ndierigiriire udakehurwo mbica riu ngitikira matokeo. Gakoretwo geka rugendo karitu tondu ucio ti undu wa kawaida ni tondu kuma hindi ria ndakigeire na riboti iyo gutigikoretwo no horo ringi wake wa kuruta wira ni undu wa complications cia mwiri na nigetha ahote gukua uritu uria kiri naguo horo ucio wa ciana. Wairimu uria ukoretwo na ihinda iritu kuma riria ohirenda aheirwo ciana ici thibitari-ini wa Gatundu level 5 na ona gutuika ndarakinyitie ihinda ciana ciake ire na ugima mwega wa mwiri. Ndiaheirwo mwana ndina mieri 8 na wiki 1 na ndirakenera Ngai tondu othe me sawa. Ihinda riri riothe maratanyaga mwana umwe na riu mari na ciana ithano. Mwangi akiuga ari na murigo murito kuona arutaga wira wa cibarua kuhonia family yake, riu akiuria andu a wendi mwega hamwe na atongoria kaunti-ini no kumateithiriria niguo kuhota kurera ciana ici. Na riu ni ndirakihoya wero wishasi mangiyumiria nigetha mandeithie tondu ndi mundu wa kibarua ndio hasura ndi mundu wa gwetha gya kuria na gya gwetha kuoya na guikia kanua uhoro wa o muthenya tu ndire no teithio ungi. Ona biru ni kundituhira tondu ndire na kadi ya NHIF. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Gina wa Wadurwa.